Hannah, we are waiting for you, for your tribute. Praise God. I will read my tribute to my mom, to my lovely mom. Since you discovered this, it pained me so much. Since I didn't manage to talk. Mom, even if you know, my heart misses so much. You were alone to us and to many others. Thank you, Mom, for teaching me to give and to respect. Mom, in my heart to be my pillow. Mama, you were my best friend. I could share all my problems. Your advices were full of wisdom, and they will always motivate me. By the grace of God, your prayers and blessing, I am where I am today. Mom, you had a fight with the sickness. You always encourage us and give us hope. Like Job, you were strong in your faith. How sweet and happy you were when my children called you. Oh, my Kenya, and you respond, oh, my Kenya, Ngaruiya and Noah, which means so Kenya. When you went back to the hospital, I was panicked, mood. But God gave me a word, which comes from Colossians 1:11. Strengthened with Maite, according to his power for the patient, and long suffering with joy. I felt your words. I felt your words. You were a prayer warrior, a fighter, hero, and a mother of faith. You will always remain to be my mom, here on earth and in heaven. We love you, Mom. You promised me. Thank you. I appreciate her, Kofi. Thank you for being strong. Hannah, we pray for you. Wherever you are, God will keep you with a lot of peace. Now, the last tribute, and Ngaruiya, Junior, you must be strong. And the pale kwa pulpit, that is the last tribute. Mungu akupe nguvu pia. Good. Mwana yagosho. Ke video somuriga netie nake. High five, mwire high. Mugeithie wega, ha mugeithie gukaigwa ndina hinya, mugeithie. Geithie mundu high five, kiundu giki kiehere. Tukimugeithia high, ucio muriga netie. Mas, oguo soka we moko makuna igoro, urira Jesu rohi, sondo ni mwega, urira Jesu rohi rwega fiyo. Toloso muriga netie ya muico no mwire we wi mundu wa bata we. Tukimurore mwire we wi mundu wa bata. Mugeithie ringi mwire we wi mundu wa bata. Bwana asifiwe. Yes. Leo tumwatuma Maithori na kiundu kiu ni giathi. Leo ndi sawa. Ero cio ke sawa. Nyuma na ithongo nyingi
ndĩrandĩkĩte na ingĩ tũgakĩandĩka no ndakira ndona ithũngũ icio ndigane nacio ndona njikare ũrĩa njikaraga ti ndahangĩtu ũrĩa njũĩ gĩthũngũ na ndiũĩ. Wa mbere mũtumia ũkomete haha nĩ njamba na ndiũĩ kana kũrĩ ũndũ ingĩrekire itaneka mũtumia ũyũ atũre muoyo. Niĩ hamwe na aini hamwe na ateti na atongoria tondũ nĩ kũrĩ mũteti na mũtongoria kana tiguo, na hamwe na macambĩki makwa nĩ twang'eng'ana mũno ũrĩa mũtumia angĩtũra muoyo. So my tribute no njugire ndĩ mũkenu nĩ tondũ rĩrĩa mami mena my dad ndonaga tarĩ itherũ thĩinĩ wa ndwari yake. My dad menake akanjĩra maguthũka handũ na nĩ macoka, maguthũka ha thibitarĩ na nĩ macoka. Hĩndĩ yakinyire rĩu ũndũ ũcio ngĩũtake serious. Arĩa ndaũire serious ndahũrire maitũ wa kaunti ya Murang'a ũrĩa ũrarĩ ho gwĩtwo Sabina Wanjirũ Waceke, na Sabina Wanjirũ Waceke ũikarĩte haha ũmũthĩ nĩwe wandeithirie na akĩoya thimũ yake akĩhũra thibitarĩ nene ya Rifaro. Sabina ũyũ wĩ haha owe mwene akĩnjĩra rĩu tigana na thibitarĩ ici ciothe twara mami Rifaro. My mom na my dad makĩnjĩra ithuĩ tũrenda Kĩjabi. Kĩng'eng'ana na Kĩjabi gĩgĩkinya handũ ngĩona still my mom no gũthira arathira, na nĩwe aciari ndĩmwĩre rĩmwe ciana ici cia marika maitũ rĩmwe ma tũthikagĩrĩria o hani tondũ mami aregire biũ na akiuga niĩ ndĩ mũhonoku na ndĩenda Kĩjabi nĩkuo thibitarĩ ya Ũkristiano. Tere kuga ciugo icio yabidire njethe arata akwa magĩthiĩ nginya he mami. Mathiĩ he mami magĩcoka makĩnjĩra ti kwega, mamu wanyu nĩ mũrwaru, geria ũrĩa ũkũhota ũmũtware kũndũ gũgwĩtwo Rifaro. My mom akĩrega, no my mom arega ngĩrigwo atĩa ngwĩka na ngĩtukanĩrwo mũno na ini mũrĩira ndathiaga handũ ngaremwo nĩ anything to meciria makwa mehe mami. Ndatũma counselors moke marĩrie my mom agĩtĩkĩra gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Rifaro. In short, ndathi Rifaro madagĩtarĩ ma Rifaro KU o hamwe na mũrũgamĩrĩri wakuo makĩndeithia mũno ũhoro wa mami na arata akwa na aini a meha. Tiribiti yako kwenda gũcokeria aini aya na no nyende mũrũgame mũini wothe, mũtangathi wothe, mũmemerekia wothe rũgama. Bishoki barabara ũrĩrai andũ a rũhĩ rwega, maũrĩ rũhĩ rũngĩ rwega. Andũ aya kuma mami ndamũruta Kĩjabi o hamwe na ambunge arĩa me haha nĩo mateithia mami karaithiainĩ na matũma mami ogoke matuko. So to me ndĩmũkenu nĩ inyuĩ, ndĩna ngatho nyingĩ nĩ inyuĩ na nĩ mwatũma mami atũra tũrĩ hanini. Wa mũico ndio tribute-inĩ yakwa to nginya njarie ũguo rĩu mũreciria.
My dad, tondu huthagira ritwa riaku na ritwa riri ni ririte na ningite kibeti nario ndetagwo Mwangi kiona Mwangi ni ria wana ndoya Ngaruiya Junior ngirihuthira na ni huthirite ritwa riu wega niguo andu aitu ningwenda gukwirira haha mbere ya andu aya tondu mami agikwa tagwo Bishop Dr. JJ Yuga aratigire uga nima ni njiarite njamba na niĩ rĩtwa rĩu nĩ ku make sure rĩu wĩ muoyo nĩ ũgũtũra ũkenete nĩ rĩtwa rĩaku. No nawe rĩtwa rĩrĩ nĩũrĩrĩrĩire kana tiguo nĩũrĩrĩire rĩtwa rĩrĩ na hĩndĩ Bishop JJ akiuga mena Muigai hĩndĩ ya memoria ũhoro wa mũgwĩ waku nĩ ũndeithĩtie mũno. Mũgwĩ waku nĩguo ũtũmĩte andũ aya moke haha. Mũgwĩ waku nĩguo ũtũmĩte mathiko ma mami macaini ũyũ. Hũrĩrai mũgwĩ wa mũthuri ũyũ rũhĩro wega. Ndĩmwendete mũno na ndĩmũkenu mũno nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthika mami na kũmũhe gĩtĩo. Na ndieciragia Sir James atĩ mũthenya mũno ngoro hana ũũ ndathĩaga gũkũ andũ arĩa ndanathĩra guoko igũrũ reke wone mũndũ wothe ndanathĩra guoko igũrũ oya guoko gũkina kũrĩa thutha ndathĩaga gũkũ ndieciragia ndahanaga gĩthaĩ ũhoro wĩgiĩ ũthĩi. No Ngai ũrĩa ũndutĩte gĩthĩi-inĩ kĩa mũtu haha gũthĩa akanginyũkithia akanginyia harĩa ndĩ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Ngai amũrathime nĩ ndĩmwendete mũno. Ngai amũrathime mũrĩ andũ a magegania ũrĩa rĩkarũĩ na akahau mabata wa gĩthũngũ ĩrĩa uti hega wa mũico Bishop Kibarabara tondũ nĩwe twĩ ndũgũ biũ na nĩwe nĩ ngwendete biũ. Aini aya mandehete gũkũ na ithuĩ wĩini-inĩ tũtikoragwo na gospel na secular tukorwo tunyitanĩte ũguo o hamwe na ateti aya. Ndagũthaitha tu nĩ tondũ wa macambĩki maya makwa wĩtĩkĩre Jose Gatutura maine, wĩtĩkĩre Samido aine, wĩtĩkĩre Waithaka wa Jane aine nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa macambĩki maya makwa nĩgetha macambĩki maya makenere wĩini wa mami witũ. Ngai amũrathime na nĩ ndĩmwendete mũno. Asante sana. Thank you Ngaruiya Junior. Daddy nĩ gũtũrĩkĩria na ngatho cia kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ nĩ ngwenda gũcokia ngatho nyingĩ mũno. Oradha ningetaka kushukuru kwa wale wote ambao wamesimama na familia yetu wakati huo wote ambao tumekuwa na ugonjwa wa huyu mama. Mumesimama na mimi sana, watu wa kanisa, hata wakati watu wa Ngaruiya Junior walikuwa wanasimama naye upande wa uibaji. Pia ningetaka kushukuru wachungaji wote wa Lemuru Pastors Fellowship, Lemuru Senior Clergy na kanisa lote la Soul Winning Revival Church in Kenya. Mumesimama na mimi kidhati na mumionyesha upendo wa kweli. Na hata siku ya leo ambao mmekuja ili tukaweza kumpumzisha dada wetu, ningesema nami pia Mungu wa uzima azidi kuwabariki sana kwa sababu ya kazi ambao mumefanya. Leo ningetaka kumwambia askofu mkuu ya kwamba wakati mama alikuwa amesema tutakuja kama familia kwako nyumbani. Kwa hivyo hata sasa kama mama hayuko, sisi ambao tuko lazima tutakuja nyumbani kwako ili yale maombi ambayo ulikuwa nataka kutuombea pamoja na mama, sisi pia tunahitaji maombi kwa msimu uliobaki. Kwa hivyo Archbishop Jericho Barabara, I want to promise you
that soon, very soon, we are coming, because that was a promise from my dear wife. Ile jambo lingine dada alikuwa anataka linahusu kanisa yetu ya local church ya Kameredo Lemuru, ambapo mimi niko pale. Kuna jambo alikuwa amesema la kanisa ya Lemuru na alikuwa anataka kufanya. Kwa hivyo siku ambao nitapiga tarumbeta, tafadhali ninaamini mtakuja, kwa sababu kuna jambo ambalo sitalitaja hapa, maana alikuwa amesema lile jambo lifanywe kwa kanisa ya Lemuru Kameredo tarehe 10. Alikuwa amepanga hata tarehe. Alikuwa amesema tarehe 10 mwezi wa pili. Na lile jambo ambao alikuwa anataka kufanya, na wauliza watu wa Kameredo Lemuru, tutakapoitangaza, tafadhali heshima ile mnaweza kumpa mama ni kutenda lile jambo ambao alitaka itendwe. Na kuna mengi ambao ningesema, lakini kwa leo, kwa hayo machache, nimeshukuru Mungu, na nguvu nilio nayo ni kwa sababu ya watumishi wa Mungu ambao wamesimama na mimi, na tena kwa maombi. Zidi kusimama nami, na ninaamini Mungu atanielekeza mbele katika huduma hii. And I want to promise you that the Church of Soul Winning Revival Church is not down. We are going to soldier on in Jesus' name. So God bless you. Tumpigie Archbishop makofi mazuri kuliko hayo. Asante. Strong for the sake of your family and the church. Mungu akubariki. Sasa